Makiria wa ciumia igĩrĩ kuma nĩnĩmbĩ cia mwaki gũcina nyũmba ya toro ya imwana thukuru-inĩ wa Hillside mwena wa Endarasha na gũcũngĩrĩria ikuũ cia ciana 21. Rĩu thabarĩ ya kũhurũkia ciana icio ĩkambĩrĩria kana ga kiumia gĩkĩ thutha wa mitha ya kĩririkano kĩharo-inĩ kĩa Mũiga kĩrĩa kĩrĩ makĩria wa kilomita 20 kuma thukuru-inĩ ũcio. Ũũ nĩ kũringana na komishona wa ihinda gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ Pius Mũrũgũ ũrĩa ugĩte gatatũ ga kiumia gĩkĩ karĩa kaiguanĩirwo kiumia kĩhĩtũku arĩ mũthĩ wa mitha ĩno gacenjetio nginya aramithi nĩguo kũhe bamĩrĩ nyingĩ ihinda rĩa kwĩbanga wega na gũtigĩrĩra ciana ciothe nĩ ciahurũkio gũgĩkinyĩria mũthĩ wa Jumamothi. And we saw Wednesday being very near and we had not planned for everything. So within the next 2 days, we saw that for the purposes of planning, we shall have to reserve tomorrow and also Wednesday so that we can be able to plan well. Mũrũgũ augĩte ũũ thutha wa gũcemania na bamĩrĩ ciothe 21 kũrĩa maiguithanĩirie mitha ĩno ĩkambĩrĩria thaa 2:30 rũcinĩ na kũrĩka gũgĩkinyĩria thaa 5 nĩguo kũhe mweke bamĩrĩ iria ikahota kũhurũkia ciana ciao mũthĩ ũcio gwĩka ũguo. We have been able to know all the various destinations and the government, as you know, also has been able to support the families, especially taking care of the burial expenses. That one we have taken into consideration and that is what we are planning with the parents today, and the government has assisted in all those logistics. Hamwe na arĩa matanyĩtwo mitha-inĩ ĩno nĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua na minister wa gĩthomo Julius Ogamba rĩrĩ thukuru wa Hillside ũtanyĩtwo gũcokereria gĩthomo kiumia twerekeire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.